Thukuru cia kothi cia moko ikoretwo ikinyita itemi rĩnene harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra na mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mona mĩeke ya gũthoma kothi ngũrani. Thukuru wa Kamĩigua ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa makoretwo makĩhotithia mbeũ njĩthĩ gũkinyanĩria iroto ciao kũrĩa marathomithio gũthondeka macuka mũthemba wa kikoi, mĩgeka, mĩgathĩ, nguo, mĩhuko ũndũ ũmwe na iratũ cia ngothi. Johnson Maina akoretwo agĩthomera kothi ya gũthondeka ngari thukuru-inĩ wa Kĩambwe na rĩu arathondeka mĩgathĩ o agĩthondekagĩra andũ ngari. Wĩra ũcio wa beadwork he thĩinĩ wa mechanic nĩ nyonete no ĩndeithie tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathondeka ngari ya mũndũ no one kĩndũ kĩthaka hau ũguo njigĩte. Maina ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 arauga nĩ akoretwo akĩyonera mbeca kumana na gũthondeka na kwendia mĩgathĩ ĩno. Ngĩra anake matige gũikara kũu mĩciĩ-inĩ mũno tondũ kũu mĩciĩ-inĩ nĩ aingĩ aingĩ nĩ marorera kũu mĩciĩ-inĩ no gũkũ polytechnic kuna beadwork, kuna mtu anaweza fanya beadwork na ĩmũteithie mũtũrĩre-inĩ wake. Ndĩ mũciĩ gwakwa nĩ ndonaga ndĩngiga wĩra ndĩngĩkorwo na koci yakwa njige wĩra nĩndĩrĩbotaga kũruta wĩra ndĩtekũnoga mũno ta ũrĩa ndĩrathiĩ mũgũnda nganoga. Eunice Wairimũ Maina nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ na ona thengia wa gũkorwo agĩthomera kothi ya gũtuma nguo Wairimũ ete mweke ũyũ kũhingũra biacara yake mwena wa Kĩrũgũya na rĩu nĩ arahota kwĩyonera mbeca ciake. Kinya hau ũguo no njuge nĩ nyonete gĩthomo gĩa home craft gĩkĩndeithia. No njokerie gavana witũ ngatho. Terence Njirũ nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Kamĩigua na augĩte muoroto wa kũrehe kothi ingĩ nĩ kũhotithia arutwo aya kũgĩa na mawĩra mangĩ ma kũmarehera mbeca. Nĩ ikoretwo ikĩmateithia mũno tondũ ona ta right now nĩ tũkoretwo tũkĩ award, tũkĩheana internal certificates nĩ ikaheo arutwo arĩa ma complete their course, which normally takes mwaka ũmwe. Arĩa matena mathomo na arĩa probably matanahota gũkinya 8 kana mũndũ atarĩ ona thukuru nĩ ahota kũmũne ũgĩ wa gũthondeka kĩndũ na ũgĩ ũcio nĩ arathiĩ akaruta wĩra mũciĩ na akendia na akagĩa kanyamũ na kanyamũ kau gateithia mũciĩ tondũ rĩu ibarũa nĩ ciagĩte mũno. Mwena-inĩ wake gavana Nwaigũrũ augĩte thirikari yake ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo ma thekondarĩ nĩ magĩa na kũndũ gwa gũthomera na makeyandĩka mawĩra. Our 15 youth polytechnics and our 198 ECD centers will continue implementing our robust program in which we have been constructing, renovating and equipping classrooms to create a conducive learning environment for our children and our youth. Thukuru cia kothi cia moko ikoretwo ikinyita itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩambĩrĩria biacara na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.